muthako wa ndati ni muthako ni wendete muno personally nie ni tondu muthako wina stress muthako riu uguo muthaki wakwa uga ndungivota kuthaka muthako wina stress kana kuimisa county ici ingi cionthe wana ciikoro imbere ana ikoro cino cindani wa kuiga kigina ya gutethia athaki a ndati thini wa county cionthe in fact thini wa Kenya ngima muthako wa ndati ni wikirirwe na riku turauga ni tukugeria nginya muthako tucokirie cia socials niguo utige gwacho cietwa na maundu mengi koguo na ithuguku no twite ministry ya sport igirire nietha yote gutuhingurira muthako uyu in secondary schools urathakagwo ta CBC.